Aini matongoretio nĩ Betty Bayo ona nginya Ngugi wa Karanja nĩ macakaĩte ndeto ĩna kĩeha na ĩna ruo mũno gĩkuũ kĩrahanĩkire na gũtiga ona nginya akenya ma maremetwo kũhitha gĩtangĩko kĩao ona nginya marakara mao. Oho kwĩna ndeto ĩngĩ ĩrĩkĩtie gũtũnga akenya o rĩrĩ kwĩna maandamano akenya makĩregana na Finance Bill. Hena mwanake ũngĩ wĩrĩkanĩte gũkorwo akuĩte during this maandamano. A young man by the name Evans Kiratu has passed away after succumbing serious injuries on his private parts, where it is being alleged that araripũkĩirwo nĩ canister ya tear gas ĩrĩa ĩramũtigire na nguraro njũru mũno, na thutha ũcio kũhanyũkio thibitarĩ wa Kenyatta, where efforts to save his life were futile. He has sadly passed away. Ndeto yatiga akenya na ruo rũnene mũno magĩcakaya yet another person who has died during this maandamano. Earlier on during the week, there was another sad loss. Yet another Kenyan by the name Rex Kanyikia Masai also passed away. Na ndeto ĩno nĩ ĩratigire akenya mena ruo mũno na makĩenda abitha a DCI mathuthurie arĩa thutha ũcio maracokire kũrekereria statement through their official platforms na gũkiuga the matter is being investigated. Na rĩu once again, Evans Kiratu, also a young man during maandamano, onake nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Pole sana to the family. Na oho gĩkuũ gĩtigĩte aini na kĩeha kĩnene mũno na ruo rũnene mũno makĩyumĩria nenda-inĩ ciao na gũkorwo magĩkũmithia an incident that happened in one hospital in Kiambu, kũrĩa mũirĩtu ũyũ wĩrĩkanĩte gũkorwo arathiĩte kũheo mwana no arakorwo ategũtangĩkĩrwo for more than 15 hours, leading to her death. Rũgano rũtarĩirio nĩ mũrage wa Modern Pacific aremetwo kũhitha marakara make onake makiuga, "My heart bleeds after learning the painful death of this woman. It is inhumane for doctors at a hospital in Kiambu ignoring a patient for more than 15 hours, yet she had an emergency case of giving birth. Must we lose souls out of carelessness and ignorance? This woman was expectant but never received any care despite calls for help." To ena kĩana akenya nĩ mamũcakaya na njĩra nene mũno, ona nginya Ngugi wa Karanja onake akiuga, "Very sad, RIP." Onake Betty Bayo onake kũgerera nenda yake akiuga, "Very sad, my heart bleeds." Amwe ao maramũĩ kũgerera TikTok na angĩ magĩkiumbũra she had actually just recently got married, na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Pole sana to the family.